Thutha wa guthukirwa kibarua gia kunyorokia urimi wa macani kahua na iria thiini wa mogarũrũku maria President William Ruto atabanire thirikari-inĩ yake kiumia kĩhĩtũku. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ agomanĩtie ũtongoria wa bodi ya kũramata thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũrongoreirie mogarũrũku ma gũthinga mahoro ma tũrĩani me tũrĩa tũthiĩte o na mbere kũu na mũrĩmi guoko. We are interested in the small farms, the growers who have come together at KTDA. I want to acknowledge, and rightfully so, that KTDA has done a good job in terms of bringing the farmers together and putting the tea together and marketing it together. Unlike the coffee sector where things have really gone haywire, because they were not able to stay together. Every factory is doing things on its own. That is why we have lost a lot, because we don't have bargaining power. But at the same time, even after when you are together, the farmer is still not getting value for money. So we must look at mechanisms how to benefit the farmer. How does the strength of KTDA to bring all the tea together, how do we leverage on that to get a good price? Mũcemanio-inĩ ũyũ na ũrĩa ũrehire hamwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KTDA David Ishoho, mũrũgamĩrĩri mũnene Wilson Mũthaura na mwandĩki Mũkaru maũndũ-inĩ megiĩ mainaine na Ndundia ma minister Julius Korir, wĩkĩrire kuongerera umithio thikũ nini tu thutha wa KTDA kũrekereria bonus nini ya mũigana wa ciringi bilioni 5.5 kiumia kĩhĩtũku. Hiyo kazi ya kupanga na kufukuza wakora na matapeli na brokers katika hiyo kona, huyo deputy president ataongoza. Na nimempatia hiyo kazi kwa sababu najua anaweza. We are concerned about the prices of tea in the international market. And we are concerned about the capture of the industry, of the subsector, by various forces to the disadvantage of the farmer. Munini wa president edekithitie kwambiriria mũbango wa kũgitĩra arĩmi anini na njĩra ya kuongerera thogora wa maciaro mao, ona gũtigĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanirio mwaka mũthiru nĩ makinyanĩra, kũrĩ oho augĩte ndarĩ na mũbango wothe wa kũhamũrithia madirectors arĩa marĩ bodi-inĩ ĩno. Hao watu wameumiza wakulima, tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, we angalia pande ile ingine, wacha mimi ningangana na hii watu vile umeniambia kwa niamba hawa na inchi. Girifotera, Kameme TV, Retoria kwa ni Mwaura, Wadungu.